Ta taũni nyingĩ cia kaũntĩ ya Kirinyaga, taũni ya Kagio ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa mũndũ. No rũgano rwa taũni ĩno rũcokaga thutha mĩaka karũndo tondũ yetagwo taũni ya Wanguma, rĩtwa rĩa mwonjoria warĩ gatũ watumaga iratũ mũthemba wa nyamũga. Wanguma ahikĩtie mũtumia wetagwo Kagio, na rĩrĩa ahurũkire biacara ciake atigĩire mũtumia wake ũrĩa warĩ ngumo nĩ ũgĩ wa kwandandũra ũtonga ũrĩa watigirwo nĩ mũthuriwe. Teni ithuĩ twambĩrĩirie kũmĩta Wanguma, ithuĩ nĩ rĩtwa twakorire Wanguma, tũigaga twathiĩ thoko Wanguma twara marigũ. Reke tuone. Taũni ya Kagio ĩ ngumo nĩ ũndũ wa thoko yayo, ĩmwe ya thoko iria nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ ya irio. No kwa ihinda iraya ndoro ĩrĩa yarigicĩirie thoko ĩno nĩyo yaheaga endia na agũri aingĩ kĩnyiria gĩa gũka mwena ũyũ, no kĩo gĩa thirikari ya kaũntĩ ya Kirinyaga ũnyitanĩri-inĩ na bengi ya thĩ kuonete mabirioni ma mbeca makĩonorerio mĩbango-inĩ ya kwambatĩria ikĩro cia taũni ĩno, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte onjoria mũigĩre ũhoro thikũ cia ndoro. Ino thoko ya Kagio rĩ nĩ ĩkoragwo thoko ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Central. Ũguo nĩ kuuga thoko ya mboga, nyanya, ĩyo nĩ ĩkoragwo thoko ĩrĩa nene mũno gũkũ. Almost ta Kenya ng'ima ĩrĩaga Kagio, tondũ andũ ma Naroko, ma Mwambatha, ma Naikuru othe mokaga tũkamasupply na kĩndũ gĩgwĩtwo marigũ, mbatanati, hoho, nyanya, mĩrenge, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe nginya ikamba. Ngumo no tongoria wa mũtumia ti Kagio no cicuhĩrĩire meciria ma gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari a taũni ĩno, rĩrĩa itũra rĩrĩa rĩhĩmbĩirie ũtongoria wa atumia, athuri na atumia itũra rĩrĩ magĩkindĩra atĩ nĩ ũndũ wa Kagio, atumia a Kagio makoragwo na ithenya rĩa mwanya harĩ ũkũria wa taũni yao. Ũrĩa tũmenyaga atĩ wathomithia mũtumia nĩ wathomithia bũrũri wo. Rĩu mũtumia ũyũ ũrokire arekĩra taĩro ici rĩ, ona arũme arĩa manathurwo matirĩ mona ndoro thĩna. Rĩu kaĩ ithuĩ gĩkeno kĩrĩa kĩngĩ twĩnakĩo kĩnene nĩ kwehererio ndoro. Gĩgwĩtwo rũkũngũ nĩ gĩathirire, ndoro nĩ yathirire, koguo tũkinyaga ta twĩ New York. Nĩ kuuga Kagio nĩ ĩtuĩkĩte advance mũno. Yani ũmũndũ akũruta wĩra, ũmũndũ akĩo no gwĩka atĩ no kũbota gũteithĩka na maũndũ maingĩ na maingĩ, nona Taũni ĩno ĩthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria makiri ma aigithia, aingĩ makiuga atĩ matirĩ merira nĩ kumbĩka tũgwacĩ twa hoteri-inĩ wa Kagio, no ene mũciĩ ũyũ na arĩa maikarĩte kuo kwa ihinda iraya maroiga atĩ rĩmwe Kagio nĩ kagiaga mũndũ. Waigua mũndũ arĩa ũkwakĩrwo wĩmenyere tondũ Kagio rĩ kagiaga mũndũ mũthenya. Wahota gũka na kagĩna gaku umĩte na kũrĩa waima ũgĩciria woka gũkũ nĩ ũgũikara gathemba. Ũngĩgĩũka gagakora nĩ geterera gathiĩ. Kagio nĩ kagiaga andũ. Ũngĩũka gũkũ ũkorwo ndũna mũbango mwega nĩ ũkũgio nĩko. Koguo nĩ kagiaga andũ, no kaĩ mawega maingĩ mũno makoragwo kuo tondũ wenda gũtonga ũka Kagio. Ene mũciĩ ũyũ maonanagia taũni ya maũndũ merĩ, ũngĩbanga wega ũngiuma gũkũ ta kondo ka nyeni, no ũngĩikara ũru ũngĩinũka ũkĩaragĩria. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Kagio, kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.